TV. Kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Thaburi ya 62 muhari ni wa 11 iroiga atiriri, Ngai ni aririe uhoro uyu rimwe ona ni keri ni ndana uigua ati hinya no wa Ngai witu. Na nikio ithuĩ ta athuri a kigongona gia Theophilus Church Jathaini turamwitira mahoya maitũ ma o mweri maria magakorwo mari mweri 3 mweri wena mwaka ũyũ wa 2026. Mahoya mau makambiria thinasara ya rucini magitongorio ni Archbishop John Githire. Tugakorwo tukirathimirwo wira wa moko maitu na kanitha witu wi Marurui Komogo Jathaini na inyuothe muri anyiti ogeni. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ikuga atiriri, Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV.
guoya nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
mwakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na niakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhige gutiri watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Usamaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu rĩrĩa mamũragire gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai
akimuriukia na ndeicukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene ona ndudu cia mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mutatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩ mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo na ũrĩo ndũkĩaga maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ
Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkerahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe Roho Mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra. Jehova no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani,
twakuhoire utuhe ugi uria wa ma, ugi wa ma ututongorie, na tukiarekanira na athuri na atumia ugi wa ma ni kiugo kia Ngai. Uguo twiririirie gutongorio niwe, na nitukuonete nginya haha tukinyite. Ndahoya kunyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwigutha githuri, ndahoya kwaga kwiona, na tondu ni kwagaga mutiri mugi, ndahoya ukorwo wi mutiri mugi mwena-ini wakwa. Tondu ni kwagaga mutarani mwega, ndahoya ukorwo wi mutarani mwega iguru ria muturire na muikarire wakwa utungata-ini uyu o nginya riria mwisho wa mahinda urikinya. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe mari online ndagika-ini na ithaa riri, mwena-ini wa YouTube, mwena-ini wa Facebook, ona aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-ini maku. Tunyitanite twi ngwataniro ni tondu wa kiungano, tugithaithanirire na tukihoere ni tondu wi Ngai. Igua tha muriithi mwega, igua tha we Ngai mwene uhoti. Ni thengiu ni tondu wa kioneki kiria unyonetie tuko umuthi, ni thengiu ni tondu wa iroto, na ni thengiu ni tondu wa utarani waku. Maundu macio mothe waritie ni monguhingia, na ni ngugukenia ni tondu wi giti-ini gio thingu na gio theru. Ni ngukwambararia na ngugoca ni tondu wi Ngai. Ngai kigongona kia matu-ini ndiri mundu ngwitigira, ndiri mundu nguinamirira wina mwiri na thakame, ndiri uthamaki nguinamirira, kiugo giaku nikio nguinamirira. Utonga wa thi nie ndikuinamirira, na ndigwitigira aria mari hinya wa thahabu na fedha, tondu hinya wao nduri kundu thiaga no wa guku muhuro wa riua. Jesu kigongona githeru ni ndakwambararia, ndigwitigira aria mahoyaga mihianano, na ndigwitigira aria mambararagia ngai cia Baali, ona aria me ciungano-ini cia mumena Kristo. Ni thengio Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti. Jehova muthamaki wa thamaki, ndigwitigira andu aria ogi muno, na andu aria meyonaga mari bata na makeigua mari andu kuna. Wajira na mugambo munene riria mundu ageciria ni mundu kuri, agakora mundu hatari. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Aria mohetwo reke mohorwo, aria mekorokoro-ini reke mahingurirwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa Isaia akiuga, gikunjo kia Isaia kiria Jesu athomire Jerusalemu, ati Roho wa Mwathani ari iguru riakwa, hunjagiria thini uhoro uria mwega. Aria Ngai kigongona kia meguka maria thini akiroho matongie, aria meguka maria thini ya mirimu mahonie, athini aria meguka moimite miena yothe na yumaga ruhuho, mathinite ngoro ni tondu wa kiugo giaku. Tuma Ngai kigongona kia matongere kigongona-ini giki, na ti utonga wa thi ni utonga wa matu-ini. Ndahoya kurithio niwe Ngai, ndahoya kumenyererwo niwe Jesu kigongona kia ma. Tukiambiriria wira wothe twi moko-ini maku, tukiambiriria utungata ndi moko-ini maku. Ndakwinyihiria muno muriithi mwega, we mwene thayu na mwene uhoti. He meciria makwa thayu, he ngoro yakwa thayu, he mwiri uyu wakwa thayu, na uhe gikeno kiria kiumanaga na kuriwe. Ndeiga hariwe Mwathani, ndiganite na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
mombire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na wa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Yesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ arĩa maregire Ngai
mathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thu nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩ ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩ ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩ ũngĩ kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya
ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari ya Gĩthoma, watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho mũno na ndĩna hinya wa Ngai witũ. Ngakena nĩ Ngai witũ gwĩtĩkĩra kũhitha na agetĩkĩra gũkũhitha we handũ tangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Thũ ya wanangi wa meciria, thũ cia wanangi wa kĩmwĩrĩ, thũ cia wanangi wa kĩrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai arothiĩ na mbere na gũtũhitha na gũtũgitĩra mũno, tũtikae gũkinyĩrĩka nĩ andũ arĩa ageri ngero. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ, tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, na tũgakena nĩ tondũ wa kũmenya Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na tha cia Ngai witũ nĩ nyingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ngwenda tũhoe nĩgetha twĩre Ngai atũririkane mũthenya wa ũmũthĩ na athiĩ na mbere na gũtũhitha, athiĩ na mbere na gũtũgitĩra, na athiĩ na mbere na gũtuonekanĩra na gũtũhĩgia wĩra-inĩ wake, nĩ tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũruta. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, na Ngai wĩ mũigua-tha, nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ rĩa gũtũhitha na ũgatũhitha, rĩa gũtwamũkĩria twakaya. Jesũ wĩ mũtheru.
Rũcinĩ rũrũ twaiga moko-inĩ maku, tũmenyete gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Tũgitĩre Mwathani tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja kũrĩ andũ aitũ marĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ me mabũrũri ma nanja, magitĩre o kũrĩa mũndũ arĩ na ũmaririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩiga harĩwe tondũ ndũcenjagia ona tondũ ndũgarũrũkaga Ngai. Tũkĩambĩrĩria mũthenya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, he roho wa ũũgĩ, roho wa Ngai ĩtĩkĩra kũnduta na gũthomithia nĩgetha andũ aya maigue na manyite mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩgetha tũhĩge wĩra-inĩ wa Ngai, tũtũre twĩtigĩrĩte Ngai ũyũ na tũmũgathĩte na tũmwambararĩtie na tugĩte nĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai, we nĩwe Ngai. Twaiga harĩ we Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, tũmenyete tu twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe. Amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo
maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo ho kĩgongona-inĩ gĩake, tondũ kĩgongona kĩa Ngai witũ nĩ gĩtheru. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩanyu. Nĩndakena nĩ tondũ wa kwĩhokerwo mĩhũmũ ya tũhũ ĩtekũrĩhwo, ĩtegũtarĩrwo mbirũ nĩ kĩama. Na mĩhũmũ ĩno rekei tũmĩhũthĩre na kwambararia Ngai na kũgoca Ngai ũyũ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ Ngai. Tũtingĩnyũrũria Ngai na tũtikũmũku Ngai, tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ mwaki ũcinanaga. Wĩ harĩa ũrĩ wĩre Ngai nĩ thengio, ũcokerie Ngai witũ ngatho, nĩ tondũ hau hangĩ nĩwe ũgũgũkinyũkithia. Hau ũkinyĩte na magũrũ maku, ikinya rĩu rĩngĩ nĩ Ngai ũgũgũkinyũkithia. Hau ũikarĩte thĩ, hau hangĩ nĩ Ngai ũgũgũkinyũkithia, nĩ Ngai ũgũkũruta hau agũtware hau hangĩ. Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ira nĩ tũraririe hanini ũhoro wa thani ya tũirio, na tũrakĩrana na tũrerana atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ magereirio ruo-inĩ nĩ thani ya irio, na ndĩrakwĩra ciana nyingĩ irarĩra kĩara nĩ ũndũ wa tũwaru na tũsausage. Ũkĩgĩa nda na ũkĩruta tondũ wa irio. Irio cianagerithia ngero, irio ciananinithia andũ, ona andũ manarogwo na irio, tondũ nĩ kĩndũ ũtangĩhota gũikara ũtarĩ nakĩo. Ngai witũ nĩ mwega, tondũ irio cianekĩrwo nginya na ndawa cia kũrebia. Kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kĩanekĩrwo rogi. Bwana asifiwe sana. Tondũ kaingĩ na kaingĩ thumu wa kũnina mũndũ ũrĩa mũhũthũ nĩ wa irio. Nacio irio ici cianagera andũ ngero.
cianagereria andũ ruo-inĩ, cianagereria andũ mĩaki-inĩ, cianagereria andũ mathĩna-inĩ. Nĩndĩrecirie ũhoro wa atirĩrĩri bũrũri 5. Atirĩrĩri bũrũri nĩ judges. Tanaingĩra haha Danieli-rĩ, atirĩrĩri bũrũri 5. Ũhoro wa mũndũ gwĩtwo no wagũthirwo na ndarĩ. Nĩndĩmũthomithĩtie ũhoro ũcio andũ a Ngai, na tũkawaria na inyuĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Atirĩrĩri bũrũri, tondũ nĩ inyuĩ atirĩrĩri bũrũri-rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oi, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 5, Judges chapter 5. Twambĩrĩrie haha 23. Nĩ rũgano tũthomete na nĩ rũgano rũkoragwo rwĩ rwega mũno. Atirĩrĩri bũrũri 5, na nĩtũkũigua ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ ho. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, itũũra rĩa Merosu rĩrogwatwo nĩ kĩrumi. Ũguo nĩguo mũraika wa Jehova oiga. Itũũra rĩrĩ rĩarumwo nĩ mũraika wa Ngai. Onao arĩa marĩtũũraga-rĩ, marogwatwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩũru, nĩgũkorwo matinoka gũteithia Jehova. O gũteithia Jehova akĩhũrana na andũ arĩa marĩ hinya. Gũkena-rĩ nĩ Jaeli agĩkĩra andũ anja arĩa angĩ othe, owe mũtumia ũcio wa Heberi ũrĩa mũkeni, ti-itherũ nĩ agakena gũkĩra andũ anja arĩa angĩ arĩa matũũraga hema-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 25. Sisera nĩ maĩ amũhoire, nake akĩmũhe iria. Sisera nĩ maĩ amũhoire, nake akĩmũhe iria. Agĩkĩmũrehera ngorono na bakũri ĩrĩ riri mũno. Ndenda tũrore ũhoro wa irio, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhoro wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tondũ na wona bũrũri ũrũrĩte ũũ na ũthagathagĩte ũguo, nĩ irio cia nda. Sisera nĩ maĩ amũhoire, nake akĩmũhe iria. Agĩkĩmũrehere ngorono na bakũri ĩrĩ riri mũno. Hallelujah. Sisera ahoire mũndũ gwĩtwo Jaeli maĩ. Akĩmenya ngũkũhe ngorono. Ngorono nĩ yogati na nĩ hũnagia mũndũ. Tarĩ nĩ nyendete kayogati mũno gatarĩ cukari, probiotic, na ndĩkagĩraga kũraihu. Sisera nĩ maĩ amũhoire, nake akĩmũhe iria. Agĩkĩmũrehere ngorono na bakũri ĩrĩ riri mũno. Agĩcoka agĩtambũrũkia guoko akĩnyita higĩ, agĩkĩnyita nyondo na bundi na guoko kwa ũrĩo. Agĩkĩgũthĩra Sisera na nyondo ĩyo, akĩmũgũthĩra mũtwe ĩkiumĩrana. Ti-itherũ nĩ amũgũthire akĩmũtheca thikĩrĩrio ĩkiumĩrana. Bwana asifiwe sana.
hĩndĩ warĩte anyuĩte ngorono akahũna, nake agĩkĩinamĩrĩra o hau magũrũ-inĩ make akĩgwa thĩ agĩkoma ho. Ti itherũ nĩ kũinamĩrĩra ainamĩrĩire o kũu magũrũ-inĩ make akĩgwa thĩ. Oro hau ainamĩrĩire rĩ, noho agũire thĩ e mũkuũ biũ. Mwathani Ngai witũ arotũhe ũgĩ ũhoro-inĩ wa irio na ũhoro-inĩ wa mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa mahinda marĩa tũrĩ. Nyina wa Sisera agĩcũthĩrĩria na ndirica, akĩanĩrĩra arĩ gatirica-inĩ kau akiuga atĩrĩ, hĩ, nĩkĩ hihi gĩtũmĩte ngari yake ya ita ĩikare ũguo ĩtokĩte? Na ngari ciake rĩ, nĩkĩ hihi gĩtũmĩte matinde hĩndĩ ndaya ũguo? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nao atumia ogĩ arĩa marĩ hamwe nake makĩmũcokeria atĩrĩ, onake we mwene agĩgĩcokeria na ngoro yake atĩrĩ, Bwana asifiwe sana, agatikuona monete indo cia gũtahwo na nĩ kũgayana maracigayana. Hihi mũndũ o mũndũ wao nĩonete mũirĩtu ũmwe kana erĩ. Sisera we mwene rĩ, hihi ndakĩgwatĩte itaha rĩa nguo cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ? O itaha rĩa nguo cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ itirihĩtwo wega, nacio nguo icio cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ itirihĩtwo mbarĩ cierĩ, anga itirutĩtwo ngingo cia arĩa matahĩtwo maciĩhumbĩte. Nĩ tũratwarana mũndũ kũhoete iria maĩ aheo iria, na thutha wa kũnyua iria rĩu rĩ, aigua nĩ ahũna, akĩigua nĩ egwĩtambũrũkia kagũthĩrwo haha thikĩrĩrio-inĩ na nyondo. Thũ ciaku ciothe irokua o ta ũguo, Jehova. No rĩrĩ, andũ arĩa mamwendete rĩ, maroikara o ta riũa hĩndĩ ĩrĩa rĩkwara na hinya warĩo wothe. Naguo bũrũri ũcio ũgĩkĩgĩa na thayũ ũkĩhorera ihinda rĩa mĩaka 40. Rekei tũrũgame ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai, tũkĩmenyaga irio cia nda no itwĩhie na no itũme ngwatanĩro itũ na Ngai ĩthũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta imagine ũtigĩrĩire mwana waku nĩ oimagara nĩ athiĩ baci iria magĩthiaga, nĩ athire kwa mũratawe, nĩ athire birthday, ũgaikaraga ũrũthĩrĩirie gatirica-inĩ ũguo karigagwo ĩkaimaica nĩ athire kũ, kayari ũkarĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ athirire, nĩ ekĩrĩirwo mũcere, njohi-inĩ iria ekũnyuaga, soda-inĩ iria ekũnyuaga, juice-inĩ iria ekũnyuaga, nĩ ekĩrĩirwo mũcere wa kũmũnina. Nawe ũikarĩte hau gatirica-inĩ nginya thaa thita cia ũtukũ, ona mũthenya ũraikarwo gatirica-inĩ ũrũthĩrĩirie na wamũhũrĩra thimũ nĩ mũteja, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ, ti ta rĩu. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩtigithũkanie na twĩmenyerere mũno ũhoro wa thani ya irio, nĩ kũnina andũ. Ũhoro ũyũ ũigue na ũnyite mũno na ngoro yaku na meciria maku, tondũ ngwaria ũhoro ũyũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, na ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai. Ngĩarĩria andũ ũgĩ na andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta na arĩa matarĩ, ngĩarĩria itonga na ngĩarĩria thĩni, mũtigakorokere irio cia rwĩga rũmwe. Ngai witũ arotũririkana. Bũrũri ũyũ mbembe cia narogwo, bũrũri ũyũ cukari wa narogwo, kwana twĩka wĩna makiure,
no ndikire na umatoni uria twana kĩigua irio cienda cianathũkio maruga manarugwo nigetha wanake waku ũhotomio nigetha ũthuri waku ũhotomio na ndũgeciragie nĩ kwendwo gwĩtwo maruga mothe ũkoragwo arĩ mũthiro waku njerire mũtungatĩri ũmwe na kĩndũ motho akĩnjĩra ti wega ngĩmwĩra ti wega mũrũ ithe witũ wetwo nĩ kanitha ũyũ ũgathiĩ wetwo ti kwendwo wendetwo wetwo nĩ kanitha ũyũ ũgathiĩ wetwo nĩ kanitha ũyũ ũgathiĩ wetwo gũkũ ũgathiĩ imani ndithiaga ũguo niĩ ndirabatara ũteithio wa mũndũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie no agwathe ũndeithie wĩ kĩgogo wĩ mũndũ Ngai ũcio ndaremetwo nĩ ũteithio witũ ngĩmwĩra ũkuma haha ũgathiĩ ũgatiga anointing yaku ũkoima haha ũgathiĩ ũgatiga anointing yaku nĩ ta ũmaraya wa mũndũrũme na mũtumia o kũrĩa wathiĩ ũgatiga hinya waku kũrĩa wathiĩ ũgatiga hinya waku kũrĩa wathiĩ ũgatiga hinya waku ndageretie mũno kũmũnyitĩrĩra na ngamũgĩra nginya speaker ahunjie Kawangware akĩrema tondũ ndĩrenda tũmaica tũu tũhũthũ ndĩrenda kũrĩha thogora wa kũrĩha horo nakĩ Bwana asifiwe sana roho wa mbũrũrũ andũ nĩ megũtiga wa irio tũratũkana handũ tũkanyue kahũa tũratũkana na rĩu nginya na irio icio ciatuĩkire cia gũikagio social media-inĩ ũkonagia andũ kĩoro kĩrĩa ũrĩthiĩ rũciũ rũcinĩ meciria mathũku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ wathiĩ handũ wagũrĩrwo kanyama no nginya wonie andũ kĩrĩa ũrarĩa ũronia andũ kĩoro gĩaku kĩa rũciũ kĩroko no nginya wonie andũ smoothies iria ũranyua ũronia andũ mathuguma maku maithaa rĩu rĩngĩ Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũkũra Sisera nĩ maĩ amũhoire nake akĩmũhe iria agĩkĩmũrehere ngorono na mbakũri ĩrĩrĩithi mũno maũndũ maya magĩciara gĩkuũ ariũ na ithe witũ magĩciara kũgũthwo thikĩrĩrio-inĩ agĩthecithanio thĩ na nyondo ĩrĩa ya mabundi nĩ tarĩirio wega ti nyondo ya mũtumia nĩ nyondo ĩrĩa ya mabundi nĩguo handĩkĩtwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thani ya irio thani ya irio iruga rĩharagĩrĩrio nĩgetha amwe makene na arĩa angĩ makue iruga thikũ ici rĩraharĩrĩrio rĩhana ta magongona ma kwambararia thamaki wa nduma kũrĩa na kũnyua-inĩ nĩkuo ũmaraya ũronekera na ũrĩu wa mĩthemba yothe ona makanitha tondũ mathirĩire mĩkawa-inĩ makanitha tondũ mathirĩire nyama-inĩ na restaurant-inĩ nĩkuo maciragĩrwo rĩu wabici nĩ yoimire vestry Ngai ũrĩa twendete arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũrorete mwaka wa mbũkĩrĩra
uyu no yungi nginya githurano gikinye ciana nĩ igũciarwo cia mawaganu mĩciĩ nĩ ĩkũharagana nĩ tondũ wa kambĩni kĩrĩa gĩthahu nĩ gĩkũrũgama harĩa hatheru nĩ tondũ wa mbeca cia kambĩni to nginya na hunjia moigaga nĩ ihinda rĩa kuoya is our policy. Uyu Ngai arotũteithia na tũtigithũkanie na maroho maya. Bwana asifiwe sana. Ngwarĩria andũ ũgĩ tondũ wa roho wa ũgĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthamaki ũyũ ti Belizazaru arugithirie iruga agĩta nene ngiri ĩmwe agĩta atumia yake agĩta thuria ciake mũthiro ũgĩkinya hau tondũ wa misuse indo cia Ngai. Andũ arĩa mekĩragĩra andũ irio thumu kaĩ mena haroi. Mũndũ ũrĩa ũtũmagwo anine mũndũ ũrĩa ũngĩ na irio kana na gĩa kũnyua ũru ũcio ndũgathira makana-inĩ make. Gĩkuũ kĩu gĩtikamwehera maitho-inĩ make na meciria-inĩ make. Mwĩmenyererei irio cia rwĩga rũmwe, mwĩmenyererei irio cia nda. Maruga nĩ marugĩtwo na andũ othe makahana ta mahagaigĩte. Ingĩenda andũ manyume thutha thaa ici mathiĩ makiugaga gĩthirĩ tosa wawaithĩra juu na mũndũ ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga ndetanagio mũno na ũngĩenda ũbume mũno ndũgetanio na baba wanyu no igua wĩtanio na mamu wanyu. Baba wanyu nĩ surname no wenda piki wĩte na mamu wanyu wawaithĩra tosha wawaithĩra juu no nginya arĩa mekũina rwĩmbo rũu nyambe ndĩmetere thani ya irio tũikare thĩ handũ na tũrĩe karĩko. Ngai ũyũ arotũririkana onawe we wĩ haha Samuel Gitau ũngĩtania na mamu wanyu ucoke ũcokanĩrĩrie andũ ũmere na rĩu niĩ rĩ ndenda mũthirũke gũkũ mũkiugaga no niĩ Gitau. Mekwamba marĩe na manyue mahũna ona mererũka ũguo mũthamaki nĩ athamaka. Irio cienda ciĩ hinya wacio ndũkoragia andũ magũrũkaga nĩki ũkarigwo mũndũ ararĩ mwega rĩ agarũrũka oima kambĩ ĩno athiĩ kambĩ ĩno nĩkĩ nĩ irio cia nda nĩ irĩ kĩrumi na nĩ irĩ kĩrathimo. Na irio cia nda nocio cianyararithirie ũrigithathi wa Esau. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nginya Esau athaithanage ta mũrĩu baba yumini hatirĩ karathimo kangĩ ona gekwagu kaigĩtwo gũtirĩ kangĩ kendirwo gũtirĩ kangĩ ke handũ gĩkĩrathimo gũtirĩ kĩngĩ ke handũ onanire gĩothe. Bwana asifiwe sana. Irio irĩirwo Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũteithia. Irio nĩ irĩirwo. Iruga rĩrĩ rĩatũmire kĩara kĩa Ngai kiume igũrũ. Guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti gũkĩandĩka rũthingo-inĩ menemene Tekel.
irio cia nda nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrahũthĩka mũno gĩtagwo bundles. Mũndũ akĩenda mwarie nake na akũhe njukũ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. No agwĩkĩrĩre bundles yona ya ngiri. Agwĩkĩrĩre bundles yona cia ngiri haha. Ogetha mũthimo kĩaragia mũtinde njukũ. Ũgagĩciragia mũndũ ũcio tondũ aceragĩrwo nĩ gũkũhũrĩra thimũ nĩ akwendete. Ngai arotũteithia. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 27 nake Esaũ rĩrĩa aiguire ũhoro ũrĩa ithe oiga akĩrĩra kĩrĩro kĩnene mũno kĩa ruo rwa ngoro. Nĩ ndoraga kĩrĩro gĩkĩ kĩa Esaũ ngaigua tha. No ririkana kĩrathimo kĩa Ngai kĩa Jakubu kĩarĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Agĩkĩra ithe atĩrĩ, niĩ ona niĩ ndagũthaitha baba ndathima. Ithe agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũkire na wara na nĩ agũtunya kĩrathimo gĩaku. Haleluya. Nake Esaũ akiuga atĩrĩ, githĩ ti itherũ rĩtwa rĩu etagwo Jakubu rĩtikĩrĩ kĩhoto. Nĩ ũndũ rĩu mahinda maya merĩ ahenia na ũndũ wa kũnjũhĩgĩrĩra. Rĩa mbere nĩ kũndunya andunyire ũrigithathi wakwa, na rĩu ningĩ kĩone ekũndunya kĩrathimo gĩakwa. Agĩkĩũria ithe atĩrĩ, anga hatikĩrĩ kĩrathimo ona kĩmwe niĩ ona niĩ ũndigĩirie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nake Isaka agĩgĩcokia kĩra Esaũ atĩrĩrĩ, nĩ ndamũtua mũnene wa gũgwathaga, nao ariũ a ithe othe nĩ ndamũhe matuĩke ndungata ciake, na ndamũhe ngano ya kũmũtũũria ona ndibei. Kuona nĩ ũguo-rĩ, we ngũgĩgwĩka atĩa mũrũ wakwa? Nake Esaũ akĩũria ithe atĩrĩ, githĩ kĩrathimo kĩu no kĩo ũkiuma nakĩo giki baba? Ona niĩ ndathima baba. Esaũ agĩkĩanĩra na mũgambo mũnene akĩrĩra. Haleluya. Irio cia nda. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ ũhoro wa irio cia nda. Na ndũkanakorokere irio kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Nĩ ũrenda gĩkĩ. Ndũkanakorokere irio cia nda. Ona akorwo nĩ ũkũrĩa arĩa na mũtaratara mwega no ti wa mũkoroko. Na mũndũ mũkoroku ndarigaga ona maruga-inĩ. Mũkoroko nĩmetire Jesũ witũ mũrĩi. Aingĩra kwa mũndũ wetagwo Simeoni irio-inĩ cia mũthenya, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Gũkĩrĩ mũtumia watũrĩte maraya. No mũtumia ũcio ndarĩ mwĩte iruga-inĩ rĩu. No ũkorwo ndwĩtĩtwo iruga-inĩ, no ũkorwo nĩ wathĩrĩirie ũhonokio iruga-inĩ rĩu. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. No ũkorwo ndwĩtĩtwo iruga-inĩ, no nĩrĩthondeketwo we wathĩrĩirio ũhonokio o iruga-inĩ rĩu.
mutumia ucio ndari mwite ni mundu mumetaga gate classes kana mumetaga ati andu a Ngai no ni athiriirio uhonokio nginya mwene iruga akinegena na ngoro Simeon nginya akiaga unabii wa Jesu Kristo akiuga korwo mundu uyu ni munabii hindi araria na ngoro no Jesu ni amuonire na ni aiguire to niwe mwene uhoti. Bwana asifiwe sana. Simeon akiuga korwo mundu uyu ni munabii na nĩ mũranegena inyuĩ hau ofisi. Watu wa ofisi mnapiga makelele. Akiuga korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii nĩ angĩamenya mũtũrĩre ũrĩa mũtumia ũyũ atũrĩte naguo. Nĩ angĩamenya mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa mũndũ ũyũ atũraga ekĩte, mũtumia ũyũ atũraga ekĩte. Jesu akĩhũgũkĩra Simon akĩmwĩra Simeon, nĩ njũĩ rũgano rwa mũtumia ũyũ. Rũgano rwake ruothe ndĩ naruo. Akĩmwĩra nĩ ngũkũũria kĩũria, ngũũrie ũndũ na ũnjokerie. Ariũ na ithe witũ, irio cia nda no ikũnine na no ikũhonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai aromũhe thayũ. Ngai aromũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Na iruga-inĩ o rĩothe rĩtikae gũkũnina. Nĩ twaiguanĩra ariũ na ithe witũ. Kwaya gũkorwo mwana waku aninĩirwo iruga-inĩ fulani rĩarĩ gwa tata wao. Kwaya gũkorwo mwana waku aninĩirwo graduation-inĩ yake wĩtĩte andũ mũkene na mũcokie ngatho, agĩũka akĩheo kabahaca karongore irio na ngorio njũru nĩ mama wao wa kĩanda ũrĩa mũrogi, nĩ cũcũ wao wa rũgongo ũrĩa mũrogi, kana tata wao wa Nairobi ũrĩa wa Devil Worshipper. O iruga-inĩ rĩu no rĩo mũrũgu aninĩirwo. Na nĩ kũrĩa angĩ mehĩtagĩrwo makerwo nĩ magĩthome tuone kũrĩa gĩthomo kĩu gĩkũmatwara. Ũngĩkaigua mũndũ akwĩra mũgambo ta ũcio igũrũ rĩa mwana waku, teng'era kĩgongona-inĩ. Na angĩkorwo wanaigua mũgambo ta ũcio, ũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ andũ aigana manehĩtĩrwo makiumagara na makoimagario magakinya airport magĩthiĩ America kana Canada kana UK na mabũrũri marĩa marĩ igweta. Arĩa marakumagaria magakwĩra nĩ tũgũkĩona wagĩkinya ũgĩikara kũu, thutha wa kĩrĩa mĩeri ĩrĩ ũkadipotwo, tondũ iruga-inĩ rĩu wetanĩte nĩ rĩathatirie cioneki ciaku. Ona nĩ andũ aigana manathiĩ mabũrũri ma nanja magatuĩka kĩndũ hatarĩ, magatuĩka anyui a ndawa cia kũrebia, magatuĩka anyui a njohi. Tareke ngwĩre wona mwana waku atekwĩingĩrania na maũndũ bũrũri-inĩ wa nanja, ũbatiĩ kũrutagĩra Ngai witũ magongona ma kũmwĩra nĩ thengio. Onake mwana ũcio akĩrutĩra magongona ma kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmenyerera na kũndigithũkania na icera rĩa maruga marĩa matagĩrĩire. Nĩ igana mathiaga magatuĩka kĩndũ hatarĩ,
na nĩ igana mathiaga magatuĩka kĩndũ kũrĩ, nĩ igana mathiaga magetĩra nginya aciari ao thutha wa mwaka ũmwe agakorwo na ndoĩ Gĩkũyũ na aroimire gũkũ na mĩaka 40 nĩ ariganĩrwo rĩu nĩ Gĩkũyũ tonge wa gwitũ. Ngai witũ arotũteithia. Rekei twĩmenyerere thani ya irio. Thani na irio ĩkuĩte kĩ? Ngiri tũtironire andũ a Ngai makĩra Elisha atĩ mwathi witũ nyũngũ-inĩ ĩno ĩihũrĩte gĩkuũ, ĩihũrĩte mũthiro. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ macio nĩ matũũra-inĩ rĩ, iruga rĩrugĩtwo nĩ mũthamaki akĩbatario nĩ mĩoyo yanyu na ngoro cianyu na akĩbatario nĩ kura cianyu. Gĩtigĩkoragwo na nongorio nyingĩ mũno gĩtĩkĩ gĩtũma mwene andũ ta mahũgũyaga. Ũkariga mũndũ ũcio ĩkamarathire kũrĩa maraheo kĩ? Nĩ iruga. Iruga nĩ rĩrĩ thĩna warĩo. Nĩ mũraigua? Ũigue kana wage kũigua, ũguo nĩguo kũrĩ. Sisera ahoirwo maĩ, akĩheana iria, akĩheana ngorono, maciwa rara. Nĩ maciwa rara kana nĩ maciwa mara? Kwani mũmĩtaga atĩa? Kana yogati thaka mũno. Na kwanja arerwo ekĩrĩirwo bakũri-inĩ riri. Bakũri-inĩ riri thaka. Nĩtũreonaga gwa thamaki makĩnyuĩra ikombe cia thahabu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ Thamaki wa 2:4. Maandĩko maroiga nake Elisha agĩcoka Giligali, nakuo kũu bũrũri ũcio gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu, nayo thiritũ ya ariũ a anabii ĩgĩkorwo ĩikarĩte thĩ mbere yake. Nake agĩkĩra ndungata yake atĩrĩ, hagĩra nyũngũ ĩrĩa nene, ũrugĩre ariũ aya a anabii irio. Mũndũ ũmwe wao agĩkiuma agĩthiĩ ngamba-inĩ gũtua nyeni, akĩona mũtĩ ũtambaga, agĩtua nyamũ itariĩ ta mage ciaguo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Agĩciũria nguo-inĩ yake, ndiramwĩrire ũguo ira. Agĩthiĩ agĩcikeranga, agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo ya irio, nĩ ũndũ matiacimenyaga. Haleluya. Atĩ nyũngũ-inĩ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ. Tarĩkei ndĩmwĩre, mwĩ thabarĩ-inĩ, umaga gwaku ũrĩte, nĩguo maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho. Rĩaga irio gwaku mũciĩ, ũgatiga mũkoroko wa bara na kũu. Atĩ nĩtũgũkora mami mũkũrũ atũrugĩire. Ũgũkorwo ũrugĩirwo rũgi na nyũngũ we, tondũ wendete kũrĩa na ũkoroku mũũru. Na mũndũ mũkoroku ndarigaga. Ona irio itarĩ hĩu atindaga ũũ, akĩmeragia nginya mata makamũitaga. Ũcio nĩ mũndũ mũkoroku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũmenyerere. Ngai amũrathime mũno. Na Ngai amwĩke maũndũ mega.
na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa thani ya irio ĩrĩa tũrathoma ũhoro wayo, no twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5. Iruga rĩu rĩarugithirio nĩ mũthamaki rĩgĩtũma andũ manyũrũrie Ngai, nake Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akĩrakara. Mũthiro ũkĩmakora o harĩa marĩ. Mũthiro ũkĩmakora o harĩa marĩ. Bwana asifiwe sana. Tegicoka gĩtambũrũkia guoko akĩnyita hĩgĩ, agĩkĩnyita nyondo ya bundi na guoko kwa ũrĩo, akĩgũthĩra Sisera na nyondo ĩyo kĩmũgũthĩra mũtwe ĩkiumĩrana. Sisera tondũ waku ũnyota, etia maĩ akĩheo iria, nyota maita nyota no nyota. He rwĩmbo twainaga ũguo tũrĩanaga hĩndĩ ĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ matu, agĩtũnyingĩra maitho agĩtuonia mbere. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 5 kamũra-inĩ ka 4 nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ. Nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango na cia igera, ona cia mbaũ ona cia mahiga. Kũrĩa na kũnyua gũgĩtũma andũ magoce mĩhianano. Ũguo ũrogi warĩ kuo, ũhoi wa mĩhianano warĩ kuo, ũkaridei warĩ kuo iruga-inĩ rĩrĩ. Nake mũthamaki agĩcoka agĩciria atĩ no atukanie indo cia Ngai na ngai cia mĩhianano na cia ngai cia mĩhianano, akĩgĩrithia indo cia hekarũ iria ithe atahithĩtie na ikambatio Jerusalemu ikaigwo kuo. Na Ngai ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Ngai ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na nduĩra. No mũtheru ndangĩtũra nyũmba tũrĩtwo nĩ nduĩra. Haleluya. Ariũ na ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu ũmenyage ũrarĩa kũ na ũrarĩa kĩ, na iruga rĩu rĩranongorio ĩrĩkũ, rĩrongoreirio kĩ. Wahota gũthiĩ kũndũ kũraninwo nĩ Mwathani ũninanĩrio hamwe nao, wambĩrĩrie kuga atĩrĩ na niĩ rĩ, niĩ no gwĩtwo ngwĩtĩtwo. Njohi ya mbere Kenya ĩrĩa yaninire andũ mũno maĩ mahiũ ethano, ona baba mũkũrũ arĩ ho, brother ya my dad, nawe ndarĩ kĩrabu-inĩ kĩu. Na mũthuri mũrata ũkuga aya gacohi gaka tondũ karakĩende wega na tũnyuaga na mũro wa mũcai rĩ, ndũreke ndĩmũtwarĩre gakirathi onake agĩkagũthĩre mũciĩ, agĩkua tũkirathi tũgakiuga tũgũthiĩ kũnyuĩra nake ha. Makorirwo hau nao morĩte maitho makuĩte kũ. Mbara cia gũkorio, ndaimono cia gwĩtũmana, gũtirĩ gĩkuũ kĩnduraga ta kĩa mũthuri ũcio. Yake atwarĩirwo nyũmba.
menyerera muno ari na rithe gitu menyererai muno nitukuhonoka irio-ini na irio ni ugwati na irio ndukanetikire urugirwo ni mundu wothe woima kioro woima bafu woima mugunda woima wabici sidwe jijue na ujipange uranunga thigi no taranunga withambire magego tarethamba Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rekei twĩmenye ndĩrerire mũciari ũmwe nĩ kũrĩ irio arĩire ciabatiĩ kũrĩo nĩ mwana wake irongoreirio ũru nĩ tondũ wa mwana ũcio kũrĩa aciarĩtwo. Mwana ũcio ndaciarĩtwo nĩ mũthuri wake. Nĩ karũgano kararĩ karitũ mũno, na karũgano ũngĩthikĩrĩria wone thĩna ũmwe nĩ wĩhithaga ta ndutu. Thĩna ũmwe wĩhithaga mũno ta ndutu. Ndutu wĩhithaga rwara-inĩ, na handũ ha gũkũiguithia ruo ndutu nĩ kamwĩthũa yĩkagĩra. Ndũkamenya hakĩgĩa kĩronda, ndũkamenya hakĩgĩa mahira. Nĩ kũrĩ thĩna wĩhithaga kũrĩ ndutu, ndũkĩũtaũkwo. No tuirie kana mwana ũcio kũrĩa aciarĩtwo kwĩ maroho mamwĩtagia. Ũcio wahikire nake. To mathĩna maingĩ marĩa manyitaga andũ aya njĩtaga Jefitha nĩ mategagwo na irio cia rwĩga rũmwe. Ndiũĩ kana nĩ wamenya ũguo, tondũ rĩtwa Jefitha nĩ rĩminaga ng'aragu. Akĩrĩ mũndũ wa kĩara-inĩ, kwĩ mũndũ wa kĩara-inĩ mũhũnu. Haleluya. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩona mwana waku na mũrabatara gũikara thĩ, wĩcirie nĩ mwana ũyũ nĩ wa kũhika nake. Mathĩna marĩa arona ti othe, mathĩna marĩa arona kana rũng'athio rũrĩa naruo nĩ ta rwa ithe wa nakũu. Kwĩ irio, kwĩ maĩ, kwĩ ngorono. Ndanyuire ndĩ nda ya mwana ũyũ, kana ndanyuire mwana ũyũ aciarwo, ũkĩgĩa na kĩrĩkanĩro kĩa irio, ũguo irio icio nĩ ciĩtagia mwana wao. Nĩ ũrutani wa deliverance. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rũciũ nĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa kĩara gĩkĩ kĩoneka. Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia kĩara gĩkĩ kĩoneka gĩkĩendeka, na tũmenye gĩoka nĩ tondũ wa iruga rĩrĩ. Tũmenye atĩrĩrĩ, maruga marĩa tũrugaga kana marĩa tũthiaga ma cousins, my brothers gets together, nĩ kuonekaga kĩara kĩa wega kana kuonekaga kĩara kĩa mũthiro. Na tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ na kaingĩ
andu makiuma magongona-inĩ mothoni nĩ maharaganagira bara magakua magathira. Nĩ mĩario ĩrĩkũ ĩkoragwo kũrĩa ũthoni-inĩ kana tũnyũmba-inĩ tũrĩa tũingĩragwo twa negotiation? Harĩ maũndũ matatigagwo mena ngirimiti wega, mekĩranĩirwo ngirimiti wega, nĩ kũgĩaga na ngucanio kana kũgĩaga thayũ, nĩ kũgĩaga na ndathimi itiganĩro-inĩ na kĩrĩkĩro-inĩ kĩa maũndũ kĩrĩa kũheretwo igĩte kĩbata gũkĩra kĩambĩrĩria. Mĩtino ĩno yumaga kũ? Ikuũ ici ciumaga kũ cia kũmakia andũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Itũngano-inĩ ici athuri mathiaga na atumia mathiaga rĩ, magĩcoka ũkaigua nĩ maninĩrwo bara othe nĩ ngari rĩ, ciana igatigwo ci cia ndigũ. Nĩ kĩĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere? Nĩ irio irĩkũ ikoragwo irĩtwo hakaingĩrio kĩara kĩa mũthiro handũ ha kĩara gĩa kĩrathimo? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Twarana nani mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime mũno na Ngai amũtoranĩrie mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Na kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria kĩi tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakũgoca mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha, thiĩ na mbere na gũtũhitha na gũtũririkana, tondũ we nĩwe hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku, marĩ ũhoti-inĩ waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũhithe mũno, tũririkanĩre bũrũri ũyũ, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya. Ũtungata ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Ndũkareke tũninwo nĩ maruga-inĩ marĩa tũthiaga. Ndũkareke tũthugundĩrwo iruga rĩthagathagwo nĩgetha tũninwo tũthire. Kũrĩ athamaki ona kũrĩ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, maruga mao tũtigithũkanie namo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao, nĩwe ũmathaga.
aria meyathaga uria kiugo kiroiga thiini wa Korinitho wa mbere 9 aria metuagira tondu ni atumwo ndaria kirathimo iguru riao na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega. Ni ndirenda kuhe musiri wa Mwangi chance banga hanini mena Susan Wainaina na mugeni wao nigetha magikome karibu sana thiini wa tabarĩra-inĩ ya Racoria. Nĩ tũkuonana rũgendo-inĩ rwa tũmwo na tũkũingĩra thaa 9:30. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Korintho wa keri muhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima.